Munini wa President Rigathi Gachagua no athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Botswana rĩu akĩambĩka gĩathĩ gĩa kũrũmanĩrĩra na ũrĩa Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri mangĩteithĩka na wuigithia wao kũgitĩrwo. Hĩndĩ ya gĩikaro na Akenya ya mũciĩ-inĩ mũnene wa Gaborone bũrũri-inĩ ũcio, Rigathi nĩagwetete bata wa kũmbwo kwa mbundi ya kũgitĩra kĩgĩna kĩrĩa Akenya mathũkũma mabũrũri-inĩ mangĩ, rĩu akiuga aingĩ ao mainũkaga na gwĩkora matarĩ ona kĩ thengia wĩtungumania wao. We'll be mapping out credible real estate developers to work with the State Department of Diaspora Affairs that can build homes for people abroad, and the government will guarantee so that your money is safe, so that there is a framework within government that once you get some real estate developers to develop for you, the government will supervise and ensure that your investment is delivered. Rũhonge rũrũ nĩ rũgathĩrĩirio nĩ gũkorwo rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri, kũrĩa riboti ya ica ikuhĩ ya bengi ya Central Bank yonanĩtie Akenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri matũmire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 532.3 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2022 na mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2023. Ĩno arĩ nyongerera kuma ciringi birioni 518 iria ciatũmĩtwo ihinda ta rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2021. Again, I want to ask for your help. We need you to save at home. Other countries where we borrow money, they lend us money from savings from their countrymen. If you people agree with a good framework to save money at home, that is the money the government can borrow for development at an interest instead of going to China. Nĩ kuga kĩgĩna kĩrĩa gĩatũmirwo kuma nja ya bũrũri nĩ kĩrĩkĩtie kũhĩtũka kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũmathaga kuma kũrĩ thũgũrĩ ya kahũa, macani na ũgendi, ũguo hakĩgĩa bata mũnene wa rũhonge rũrũ kũrorwo wega. So you have been good ambassadors for our country. You have represented us well. You have made us proud. You have dignified our motherland. Munini wa President no agwetete bata wa Kenya ya kũrũmbũiyo makĩria harĩ wuigithia harĩ bonds cia kĩmabũrũri, rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kwambĩka thũgũrĩ njerũ ya mbundi ica ikuhĩ. The government wants to create an investment forum guaranteed by government for the people in diaspora. How you can invest back home in a safe manner and your savings are safe. Rĩu munini wa President ũrĩ hamwe na mũtumia wake Dorcas Rigathi agũkorwo icera-inĩ rĩrĩ rĩa kĩwĩra kwa ihinda rĩa thikũ 4 kũrĩa kũrũgamĩrĩra President William Ruto kĩgomano-inĩ kĩa Forbes 30 under 30. Harĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.